Kanitha-ini wa ACK Nyathuna nikuo Ceceni ya Inooro FM inyitanire na aini nguthi ake gocota Beni Githae, Shirwa GP, Ngaru ya Junior na angi igongona-ini ria gucokeria Ngai ngatho ni undu wa mwaka wa 2019. Amemerekia a Ceceni ya Inooro FM matongoririo ni Wanjiku wa Gitonga na Benjamin wa Ngari. Muthenya wa muthi ta mucii wa utugi na utana Inooro FM nitukenete muno gitumine tondu muthenya wa umuthi ni kiumia gitu kia mwisho kia mwaka uyu wa 2019 guka kanitha na gucokeria Ngai witu ngatho ta Ceceni. Ngai kumikinya thina cia rucini era muthikagiria tabarire ya thereruka twacoka twakira kuria kwa Inooro TV tukanyitana thiini wa tabarire ya ndagitari thinacara nginya thaa imwe nie njitagwo mbui wa mucii tondu ngima mwega wa mwiri ni kirathimo tugacokeria Ngai ngatho. Asanteni. Athikiriria na endi a Ceceni ya Inooro maugite wirutaniri wa Amemerekia gutigirira ni makinyirwo ni maria marathie na mbere ni umwe wa maundu maria marakenerera. Muthie na mbere kuruta wira ucio muraruta tondu ni mwega, tondu muratuhe ndumiri ni muratu inform mutigatige gwika uguo. Nindimendete muno akorwo ta Jeff no ituura rekwa ni my neighbor ona mahinda maria mokite bena nyoksi wakata ni njigua ndina gikeno muno ni tondu ndamenya ni mara support na ngaigua ngoro yakwa ina thayo na ngakena nio na Inooro ndiroiga atiri ture. Nie ndakena muno ni undu wa Inooro kwanja kiria kiangenia muno ni kuona wambui wa muturi ndagitari tondu nie foraga kuma Monday kinya Friday. Inooro FM ni imwe ya Ceceni iria imemerekagia rungu rwa kambuni ya Royal Media Services. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Kamau wa Ngugi.